nimekania, nimepata nafasi ya kuhubiri. As I told you that time, is a great church. Na nilikuwa nimemwambia siku hiyo, nilikuwa ofisini ninaona giza. Si nilimwambia? Hata hivi kumaliza mwezi huu nilipotoka hapa. Hawa ya mambo ya watu kubomolewa, mimi nilikataa. Na katika mashtaka ile nilitetewa bunge ya kunifukuza kwa ofisi, shitaka moja ilikuwa ya kwamba nimekeuka amri ya rais kubomolea watu manyumba wanaishi. Na mimi nikamwambia siwezi. Wewe kubomoa mwenyewe kama unaweza. Kwa sababu sisi tukitafuta serikali tulikuwa tumeahidi hakuna Mkenya atabomolewa nyumba bila kutoka kwenda. Rais aliponiambia mimi mwenyewe nichukue bundusa nibomoe nyumba ya watu, ya kina mama na wazee na watu maskini, nikawaambia siwezi. Kwa hivyo ile mashtaka niliwekewa ndio nifukuzwe, ilikuwa nimekataa ubomoaji wa nyumba hapa jijini Nairobi. Mashtaka mengine ilikuwa pale Nairobi Marigiti, nimekataa watu wafurushwe. Mashtaka mengine nimeingilia kazi ya county government kupigana na pombe haramu. Hiyo ndio mashtaka niliwekewa. Lakini mimi niliamua nikae pande ya raia, kwa sababu raia na wananchi ni watu ya maana sana. Na kwa hivyo usijali, wewe wako kule kakakata. Kwa hivyo tunashukuru sana. Chairman nisaidia nyinyi nikiwa kwa ofisi. Leo siko kazi, mimi nakaa tu kama nyinyi. Tunang'ang'ana hali ya juu chini. Kwa hivyo tutasaidia ile kidogo tutaweza, tumeuza kwa moja mbili tusukume pamoja, siko namna hiyo. And ya hapo nikaenda atutaidia soka wira rwogumya tuliuka wa kanitha watu wakaona kilianga ya tukahete hatu ndio tutidike wira ucio wa Ngai muteguthie na mbere. Jama ya rume atigeirwo jama ya rume wa ifala hasho kashagwe ndiani wa jama ya rume ya Herica PCA Church au mwaka wa 2014 na anahuka wale wako tukiani tukijira hali maundu maradaga gutigira tukanerekereria jama ya rume ukamira hindi cio umarire maifala mukire 2014 today I think is how many years now? 2014 11 nitiri hindi ridatira kiama kiaja kiumia kia jama ya rume tondatigeirwo watho nĩ mũthee wakwa ndorage jama ya rume. Ũguo nĩkĩo ndoka tũnyitanĩre na inyuĩ tũteithanie harĩa Ngai agũtũhotithia, tondũ ndatigirwo watho my late father akĩnjĩra ndikanatiganĩrie jama ya rume. Women's Guild ndamwona wĩ haha ũgakarĩte mũgego mwega mũgego wanyora no tuendana atimia ikirima wa wetu tuenda kumuona kumurieka muri and then we wega ukenete kukigira ngaiwa. That's our joy. Women's Guild inyumu gitugikere muno ya kanitha witu wa PCA. Ogo na ime next year ile ya ndikaho taboka lenga ndo mameja na kile kitire ya Amerika ishio wako wa na ile mtandao wa watu muone Women's Guild ya Kayole atimio le metikulitie bariega ya makenda magismaila we are very happy to see you. So we will do together ora mwito makerete na bariega nini kwenda ili kuhau ya mtume kusema nchi yetu haitembei vizuri. Minister wa National Treasury ametangaza ya kwamba kuanzia Januari ile masomo uliwachiwa ya bure na Mwai Kibaki haiwezekani tena. Sasa
Januari watu ya secondary kujitayarisha kulipa. Mambo ya primary imeharibika, mambo ya SHA haifanyi kazi, biashara zimesimama. Mimi nasikia mtu akisema ati hapo na mpango ati ya kufanya Kenya to be a first world country. Ni mwongo, si mwongo? Now William Ruto aka benchi, kama wewe unasema sisi tuko na akili ndogo, unatudharau sana. Kama within 3 years kazi yote Kibaki alifanya masomo umeharibu, kazi ya matibabu Uhuru Kenyatta amefanya umeharibu, biashara zote umeharibu, watoto umesema wapigwe risasi kwa mguu, biashara zote zimeharibika. Wewe idhinji unaambia Wakenya ati wakupatie nafasi ati you can make Kenya a first world country. How? Within 3 years you have destroyed a great country. Nchi ulipata nchi nzuri. Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta walifanya kazi, umepata umeharibu kila kitu. Then unasema ati itakuwa kama Singapore. Haikuwa na kubwa wanate. So mimi nasema, mimi sina ubaya na mtu yeyote na sina chuki. Mimi I have to do the right thing. Lazima Mungu anisaidie na viongozi wengine we liberate this country by getting rid of William Ruto and getting a new president who knows what he's doing. That we must do. You are not going to do it. Mwele tunatekai Mungu atupa kwa Mungu na kwa mutino kwa mutino ni muhinguri kwa angĩkorwo no ũrĩa aratwĩka ta nyũmba itũ akĩendaga kura citũ kwa mũtino acoke atakũbatara kura tũgĩkorwo tũragwacake niĩ ndĩmũthaithe hinya witũ ta nyũmba nĩ ũrũmwe witũ Mũgĩkũyũ mweku mũmĩrũ ndĩtũragĩthenya gaikamba tũikara tũrĩ kĩndũ gĩkĩ twetĩkĩra atũgayũkanie tũkũnyario ta maimathero na ikinya rĩrĩa akinyĩte no rĩragakinyĩtwo nĩ Moi. Mwaka wa 1992 agĩtũhĩngĩca, Kibaki agĩthiĩ mwena ũyũ, Matiba agĩthiĩ mwena ũyũ, tũkĩgania kura citũ tũkĩona ũũ. Kura citũ iringanĩirwo ciarĩ nyingĩ gũkĩra ciake. Rĩu nĩabangĩte ũrĩa akũkania nyũmba itũ arakoma, tondũ arauga nĩgetha acoke no kura itũ ĩgayanĩrio. Ndamũthaitha kura ĩno itũ mũthikĩrĩrie, tũgaikia gĩkao gĩkĩ na nĩtũkũiguithania. Mwetĩkĩra tũgayũkanio kana mũringe gĩthurano-inĩ rĩu mũikare mũciĩ mwage kumĩra, kana ciana cianyu mwage gũciarania cioete kwarĩra kura. Ithuĩ mwĩgito witũ na ngo itũ ta rũrĩrĩ nĩ ũrũmwe witũ kura citũ, na tũtigetĩkĩre kũgayũkania kura citũ. Na niĩ ndĩrathondekire kĩama tondũ thĩna ũrĩa tũronire nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari yerĩ. Atigu twakinya rũgĩthore rũmĩkete rĩu twĩna ngari itũ ya nyũmba itũ, na icio ingĩ ciothe igoka nĩ nyumba iakĩtwo maragĩtwo maruti ngari
ya nyumba itu nemwe na ni ndiracariria arata twi ngari ndio twi safe. Raila Odinga ndari avuga president wa Kenya no gutire thirikari atatonyaga tondu akoragwo na ngari yake ina thigari njega. Ithuĩ turenda ngari ya rũrĩrĩ na thigari cia kũigana, na rĩrĩa ndĩragwire thukuru wa wega mawakiri na accountant na professionals nĩ thĩinĩ tuonete tondu andũ aitũ othe arĩa twathurire mathire kũhangĩra nda ciao tigi andũ arĩa ndĩ nao 15 na niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ ndĩrauga gũthurwo mũndũ ũtakwendia rũrĩrĩ nda yake. MCA aya mayaga nĩ ndakena ofaya tondu wĩ mũthuri gũtũma kĩama kũrĩ MCA anyũmba ĩno itũ na maranyũmũrĩraria ũme arĩa maranyitanĩra na Ruto na Sakaja kũnyarira nyũmba ĩno itũ makĩmũinagĩra makĩmũhũragĩra ngemi kahinda gakinya nĩ gwaria na andũ aya. Andũ a nyũmba ĩno itũ tondũ maranjĩhoka matikakararia mũgakararia mũndũ wothe MCA wa Nairobi kumanagia na ũmũthĩ ũraciara na Kasongo na Sakaja mũkĩhũra nyũmba ĩno itũ kũnyarira nyũmba itũ kũmĩakia thayũ kũmĩakia kĩene nĩ ngagera nyũmba ĩno itũ kĩbere gũcera na mũkũndũ gũcera na gĩgĩnji gũcera na mũici gũcera na mũragani niĩ nĩ ndarĩkia cira nĩ ũcio tamenya ndatũmĩirwo mĩkora kanitha-inĩ wa PCA Mwiki yũke ĩnjũrage kanitha-inĩ wa PCA nĩ Sakaja na Kasongo na mũndũ ũrĩa warutire wĩra ũcio nĩ MCA wa Umoja wĩtagwo Ronaldo. Wĩra Ronaldo atĩrĩrĩ abangire mĩkora ahetwo mbeca nĩ Ruto oke na manjũrage Mwiki maakire mũgĩra wĩra Rũraya ngiuma Amerika barĩra yothe yabangirwo kũrĩ Sakaja na Ruto Ronaldo MCA na niĩ mũtũraria nĩwe wabangĩte mĩkora ngakũragwo. Wĩra Ronaldo atĩrĩrĩ nĩngoka Umoja njarie na andũ a nyũmba itũ na ũrĩa ndamera siasa ategatĩra ũmwĩre nĩ mwanake mũnini niĩ nĩ ndamũrekera ndagacokere mĩtugo yao tondũ nĩ ũru mwanake wa rika rĩu kuoya mbeca gwĩ Kasongo na Sakaja akabanga ũrĩa mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ akũrutwo muoyo ndagũtũma wĩ mũthuri ũmwĩre atige mĩtugo yao. Ndĩrathiĩra kwa JM Kariuki mũtumia wake ũgwĩtwo Terry nĩ arahurũkire. JM Kariuki arutaga wĩra ũcio ndĩraruta wa kũrũgama na mũndũ ũtarĩ hinya na thĩni. Oragirwo mweri 2 wa gatatũ 1975 harĩ mũkawa wĩtagwo Hilton nĩkuo arutirwo. Andũ arĩa mamũkunyanĩire arĩa mamwĩtire kũu arĩ makĩmwĩra harĩa andũ maramwĩta harĩa nja nĩgetha akoragwo. Ndarutirwo kũu nĩ Onyango, ndarutirwo nĩ Wafula, ndarutirwo nĩ Onyonga, ndarutirwo nĩ Mohamed, arutirwo kũrĩ Kamau na Njoro na Wacuka ona nyũmba ĩno itũ nĩguo makunyanĩire JM Kariuki. Rĩthathi wa Gachagua akĩingatwo wĩra-inĩ andũ arĩa macaĩrire ciĩrĩgĩrĩro cia kũmũingata hatiarĩ Onyango kana Otieno
eke mani leguo eke ojule leguo tiwashi ndio elio waje kutoka jado eti wono akene mushiri mbili kwa hii haikataka kadiwa kashatua akemwira kikwenda igenda kwa akemwira ndio mtie pesa lodi igenda kwa mama nemo kwa jikira kwa wone kule duka tayari ngine getugati ya nyumba hii Mungu pakete nyumbeno hii Mungu pakekuja na nyumbeno hii ndio shule ya wewe ndio kuwe hana nyumba hii pale yao kuma kurudia abatua nyumba itu ushokenda waongee wewe ulikuwa na ungeshindana Mungu mwenzako na tena tunataka na pesa hiyo milioni ndio kwa hiyo iwe mara moja ile moja ni moja kikilie aida wakija next year mundu woga wala ni kotrani urasi kwa kata kasoro ya kutunina ninga kwa kanisa debeta bana wewe kuyo amero naye anwasio lekete Todo harato orete. Era hoyana da baita. Lega na hote kudira nyobeno hicho kani. Sa nyobeno hicho de kudimole mo. De mo rete na pente ko no ni wo so di ko kadi ni toro bono mo tide. Dena digari ko grei da ro ka na ngayo mo anything niye ndio ndio ngai na digari siku ndio diramo moya ya no mutikenyo kerere digari ndio no dikho mo ko kera mo ko le ya kuega mutu ana he Mungu gitiko ko ni atiri mutu no muwe nyinari wakirudie kama wacho detosi ya nyumba ikiari wale kwa hate achera kanao mwalimu kana ile jihad shule shule kwa tora ni nigenda tukie na dikalisia ule tutikane moko daia ulia kambo na kubakarani Mofaya MCA itu ikweta mole dena matishere matila na moro wa deji na moro wa sakata machoke ushi tuikale na ushi tukina wale ke moro kwa huo to kwa dena tani di kweta tu dena de moyo de no meyo jaya kumbira na kukuwa na dena tukiona dena ta nyumba ukitikira moyo kaka tukiona dena ta nyumba mungeo ya chini mara mbele muduria aho kinendera muri mwae mudura itukati cia kinendera nyumba hauni ni hona bai toro ne drona la kuiana ni drona kwa ndo mara pepe ni drona kwa ndo mara pepe na not kwa ndo wewe kama mara pepe na ndo ile kama kia wodokia
Parish Minister Reverend Simon Mwaura, elders at the guard session, deacons, colleges, leaders, Women's Guild, PCMF, na washirika wote na yale PCA. God is good and all the time. Sambieni kama Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Adua itu. Adua nyumba itu. Adua nyumba itu. Adua nyumba itu. Mulio kwa nyumba. No muyungereje. Unasikia bila kara. Wai kara na mwadhani. Onani ndio umeti wakaijua kaile. Mchungaji wetu kama parish minister, tunashukuru sana kwa kutupatia nafasi tukuje hapa kanisani katika week ya PCMF ya wazee wetu, na umetuhudhuria vizuri sana.